Kũringana na aingĩ aitũ atũthomete kĩndũ gĩgwĩtwo theologia. Gĩthometwo nĩ andũ anini mũno bũrũri ũyũ. Let me tell you. Ĩyo nĩ niĩ Bishop JJ. Nũngĩ. Apostle Kĩirũ. Reverend Mwagiza Kayo. Yeah? Only a few of us have gone through that training. Gũtuĩka Saitani kũrĩa igũrũ agũithagia rwĩmbo ta Ngoma. Sorry, what am I even saying? Saitani agũithagia rwĩmbo ta nyamũ ĩho. Kamande wake yathira akĩgweta rwĩmbo-inĩ. Rũrũ rwake rwerũ. Yeah. The reason I'm saying that, ndikwenda gwĩta mũndũ Saitani, no mũinĩre wake nĩ ũrora kidogo. Gideon hatire akĩmwetha ki-inĩ. Ki. She's nowhere to be found. I've never seen that. I cannot fathom. It is unfathomable. Nyina wa Sipora mũndũ ũrĩa ũkũheretio na kĩheo kĩa wĩini nĩ agũtete njĩra. She is misusing you. She is making you run like a person who is running out of the racing lane. You are not on your lane. No, you are not on your lane. Na we kũndũ kũraihu ũngĩthiĩ no ũthiĩ magũrũ. Rongai. Yeah. That is the farthest you can go. She had the audacity. Gũka gwakwa mũciĩ. Chairman. Ndoka ũhoere tondũ ũrona ndirĩ na fare ya gũthiĩ kwa apostle ahoere. Ũhoere ndĩrenda gũthiĩ in one of the biggest studios we have in Thika town. Tagwo Jubal Studios. Nĩ kwenda gũthiĩ kũrekonderwo rwĩmbo. Nĩ producer wĩtagwo Mũndia. Ndaikara thĩ ũguo ndĩreyũria. What's this? What's this? What's this? I have never seen that. I have never seen it. And I gave her a chance to perform. Nagamio thikĩrĩrie. Tondũ nawe nĩndamenya ũrimũ ũcio no ũrĩũka ũkie. No twĩra nĩnjũĩ kũdansi. Njetherai biaco. Creature. I told her, dance and sing. Dance and sing. Rwĩmbo rũrĩa akũithirie hau. Wĩra nyina wa Nderitũ wakwa tũracũnga. Hakuhĩ nginya tũiywo. Tondũ nĩainire na inũka. No ithuĩ twĩ toro. Because it was like a lullaby. I've never seen that. A lullaby with a harsh voice. Actually, that voice is hoarse. It can carry you. It is hoarse. Why I come and sing?